Tunapewa kule State House. Ukisikia watu wameenda State House, wameenda kule kukula, kushiba na kutafutia watu wao mali. Hakuna mahali utaenda ati ndio upewe, lazima uende State House. Mimi tarehe ya mwisho kwenda State House ilikuwa 2023 na nikasema sitawahi rudi huko tena mpaka tubadilishe hii serikali, kwa sababu walinikamata wakaniita terrorist. Si ni sawa sawa? Lakini maendeleo bado inaendelea huku Manyata ama haiendelei? Si Manyata bado maendeleo iko? Na tumesema pia we don't want confusion. Ile kazi inafanywa katika hii barabara, there is no single coin ambayo imetoka katika county government, na huwezi pewa 40 billion alafu useme unakuja kulaunch project za Mukunji. Wewe unaenda kulaunch mpaka kompyuta zinaitwa jitume. Nani usema form ni kujituma? Si ni Mukunji? Wewe unaenda kulaunch kompyuta zinaitwa jitume, na mimi usema form ni kujituma. Hata aibu hauna. Aende asiende? Aende asiende? Na ile pesa tunataka kujua ni pesa ya county government, ile 40 billion wamereceive imetumika kivipi? Wananchi wanajua hospitali zimegoma, si ndio? Sasa niliona Karinda jana akisema ni siasa. Nashangaa siasa gani? Siasa gani? Na madaktari wako njiani wanasema wapewe mshahara yao. I think tuko na shida kubwa sana. Tulichagua governor ambaye hajui ile kazi anafaa kufanya. Aikari itũũra-inĩ rĩa Gĩcaka wadi-inĩ ya Caragita kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana ũrerete ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Kũringana na atongoria a wathani wa matũũra mwena ũyũ, maugĩte mũndũrũme ũyũ akoretwo agĩethanwo nake thutha wa kũra mũciĩ kwao na njĩra ya kĩriga ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Ĩno ya Tala mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mwĩrĩ wa mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Joseph Mwangi Maina ũronekanire ũrerete maĩ-inĩ. Kũringana na aikari aya, Mwangi orire na njĩra ya kĩriga mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ a bamĩrĩ yake kũhũra riboti kũrĩ cibũ wa itũũra na kwambĩka mĩhang'o ya gwethana nake. 2021 nĩ tuoragĩirwo brother itũ yakwa na agĩikio ndemu ĩno na tũkĩmũruta gũkũ twĩna ruo rũingĩ mũno, na arĩ mwarimũ graduate, na ona gũkaĩra thirikari ĩrĩa yarĩ ho ndĩatũiguire. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ twate mwana ũngĩ witũ, tondũ nĩ brother in law wakwa. Ndĩna ruo rũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩrauga ndemu ĩno angĩkorwo ndĩratũteithia, tũmĩhingũrĩre yehere. Aikari no mamwĩre tũkũrutaga mwanake ũmwe wa rika rĩnini ũrĩa ũkorirwo ũrĩte thikũ 7 o mũthenya wa ũmũthĩ arera maĩ-inĩ maya. Akĩaria thutha wa mwĩrĩ ũcio kuonekana, mũthuri wa nyumba kumi Barnabas Kanyanjua kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩcaka nĩaugĩte mĩhang'o ya gwethana nake yoire thikũ 7 mbere ya mathiĩte ndemu-inĩ ĩno na gũkora mwĩrĩ wa Mwangi ũrerete. Joseph Mwangi Maina nĩ orire na kũripoterwo, ngĩripotera cibũ nĩgetha tũmenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Andũ maikarangĩte ũguo nĩ maikarire makĩona mũthenya wa Monday nĩguo andũ maumĩrire magĩũka gũkũ ndemu kũmwetha nĩgetha makĩone harĩa arĩ, na mathiũrũrũka matiamuonire. Maga kũmuona rĩ, twacokanĩra twaikara thĩ rĩ, tũkĩrĩkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Thursday, nĩguo tũgacoka thutha wa thikũ 7 gũthira nĩgetha tũmenye kana nĩtũkona mwana witũ kana tũtinamuona. Thutha wa gũka rũĩ rũcinĩ, niĩ nda athuri arĩa tuma nao makĩnjĩta mũndũ wĩ haha, na wona ndagĩũka ho ndahũrĩra cibũ thimũ, na nĩguo nake acoka gũka na thigari, na mwĩrĩ wacoka kuoneka nĩguo na wakĩrutwo na wacoka gũtwarwo mocarĩ. Aikari hamwe na atongoria mwena ũyũ wa Njororoko nĩ matetete makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩrĩ kuonekana ndemu-inĩ ĩno, rĩu makĩenda ndemu ĩno ĩirigĩrwo nĩguo kũhĩtana na mĩtino ĩngĩ kwĩyumĩria. Ndemu ĩno yaga kũirigĩrwo nĩ tũkũmĩhingũrĩra nĩgetha maĩ ma mathiĩ, tondũ ona maĩ ma matitũteithagia. Ĩ gũkũ gwitũ ithuĩ nĩ ratũgera ngero, no maĩ ma mathiaga gũteithia andũ me kũraihu. Haha nĩ twĩkĩrĩte kinya bacon, tũgekĩra bacon ũrĩa ndemu ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũirigwo, no gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tuonete haha, na twanageria gwĩtana mũno mũno tondũ kĩrĩa kĩagĩte biũ gũkũ nĩ security. Tona maĩ maya booster twahetwo nene mũno haha nĩ thirikari. Nĩ yokire ĩgĩkuo ĩkĩgaĩrwo. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou, rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Mwangi. Kambuni cia kũheana motungata ma maĩ kaunti-inĩ 47 nĩ makaĩte kumana na thogora wa igũrũ wa marĩhi ma thitima. Makĩaria marĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata mao, arũgamĩrĩri a kambuni ici maugĩte ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirie ngarama ya gũtheria na gũtambia maĩ yambatĩre na gĩkĩro kĩa igũrũ. Arũgamĩrĩri a kambuni cia ũtambia wa maĩ kuma kaunti-inĩ itiganĩte magomanĩte mwena wa Nyahururu mũcemanio-inĩ ũrĩa marageria gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa mamagũmĩire na ũrĩa makũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Probably tomorrow we need to resolve and make a resolution on when I book an appointment, whether through the president or through the CS, that the EC of WASPA to have a deliberate, targeted discussion, kikao, with the Kenya Power. I will be happy to do that. I'll be happy to do that. Makaĩte makiuga kwambatĩra kwa thogora wa hinya wa thitima nĩ ũtũmĩte mambatĩrie thogora wa maĩ, ndeto ĩrĩa ĩrehete kĩrĩro kũrĩ mũingĩ. Ask anybody who works for Standard Chartered Bank. Standard Chartered Bank had their headquarters opened with a lot of flourish like 20 years ago in Westlands. And they're occupying almost 6 floors. Now, the other day they advertised to sell that building, and they have sold it, and now they are renting in the same building. But they're not renting all the floors. They're only renting 2 floors, because every other work that they needed to do is being done by technology. So water companies are heading there, whether we like it or not. Whether we like it or not. Can you imagine you as an MD asking for a report for somebody to go to the intake and get that report? Maugĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũmatha mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũmateithia kũgacĩrithia motungata mao na kũmateithia kũhũthia thogora wa maĩ. They are working with our organization in how can we transform organization, not just dumping a software, but we are working as partners. It's great honor to join to you this evening as we celebrate not only our progress of our water sector, but the remarkable journey of innovation that has shaped our industry over the past decade. As I reflect on our 11-year journey, I'm reminded that our mission has never been simply to build softwares. Our purpose has always to help utilities transform the way they operate, make decisions, and serve their customers. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu atarĩirie bata wa gĩikaro gatagatĩ-inĩ ka magavana itanya-inĩ rĩa gũthũrima werũ magoti marĩa magathĩkĩte kũrĩ maĩ nĩguo mũingĩ ũhũthĩrwo nĩ mũrigo. So our greatest transformation, yet despite this technology milestone, our great transformation has been our own. We have evolved from being a software system provider into a trusted strategic partners for business transformation. Today, we are helping utilities leverage on big data analytics, artificial intelligence, predictive intelligence, and digital transformation to help utilities improve revenue, reduce the non-revenue water, enhance customer certification, optimize operation, and enable evidence-based decision-making. Amorĩtie kũruta wĩra na ngwatanĩro na ũigĩrĩrĩki nĩgetha kambuni ici igacĩre na ihote gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Ruiru rĩu ĩretha kĩhoto thutha wa ngari yao ya ũkui wa mũingĩ kũhũrwo rithathi magũrũ na icicio-inĩ nĩ mũndũrũme ũngĩ thutha wa ngucanio barabara-inĩ. Kũringana na Jared Onsase, aratwarithagia ngari yake mũthemba wa Nissan hakuhĩ na bypass ya Ruiru, na thutha wa gũkora ngari mũthemba wa Subaru ĩrũgamĩte barabara aratharĩkĩrwo akĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiaga na mbere. Itũũra-inĩ rĩa bypass mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gĩcanjama kĩu gatagatĩ ka mũtwarithia wa ngari Jared Onsase na mũndũrũme ũngĩ kĩreyumĩririe. Onsase agĩtharĩkĩrwo thutha wa gũkora ngari mũthemba wa Subaru ĩrũgamĩte bara ta ũrĩa ĩratarĩria. Nikampigia honi nikamwambia asonga ku respond kitu yote. Nikalivasi gari yangu ndio apite, lakini hakuweza kupita. From there nikaona wacha nimkaribie na karibu na gari yangu nimuongeleze, nimuulize sita ni nini. Na jamaa alichamu na mimi, alitoka kwa gari yake na hasira, akanigonga masirabu tatu, akinifungulia mlango yangu ya gari, akanisukisa jini. From there nikakuwa na hasira, nikaingia kwa gari, nikachukua pipe nilikuwa nayo kwa gari, kwa nataka kumpiga nayo, akaona nimempepea panga, lakini sikuwa na panga. Aliingia kwa gari akachukua pistol, akasuti gari yangu mguu. Nikame nipenya kuwepa mahali alikuwa amesimama, ikashifilia kwa ukuta. Nikatoroka na gari nikakuja mpaka parking mahali na parking gari ndio niingie kwa nyumba. Kufika kwa parking nikapata gari yangu inatoa mahali kwa mpiga suti mguu. Nikaona waje nipatise mguu spare. Gari ikiwa na spare ikiwa imesimama ndio niende kuripoti ambao nimepigwa gari yangu imepigwa risasi mguu. Thutha wa ngari yake kũhũrwo rithathi magũrũ na kũmĩeheria harĩa gĩcanjama kĩrahanĩkĩire, mũndũrũme ũcio wĩrĩkanĩte aramũrũmĩrĩire na kwĩhĩrĩria tharĩkĩra kũrĩ mwarĩ wa nyina na Onsase. Hiyo time nilikuwa na pesa mguu, siku kwenda kuripoti kwa sababu alikuja ni masira yake. Siku kwenda kuripoti. Sasa toka tukaenda Ruiru police station, ma DCI na maskari walikuwa hapo. Watoto tukaelekea police station Ruiru. From there tukaenda kaandikisha, kaenda kalimoripoti. Ndio maana hiyo kaenda kuripoti Ruiru, tukaambiwa ni tuongojee magari yote iko huko Ruiru police station, tukiongojea mashtaka ifunguliwe kwa sababu jamaa hiyo marisasi alipiga hiyo gari. Hiyo naona sio kitu ya rahisi. Ni kama hiyo kitu utaenda hiyo jamaa akiambiwa akisamehewa, ni kama ataenda kuendelea hiyo sarakasi zake, atakuja baada amesotea watu marisasi, na sio hiyo, sio vizuri kutumia risasi mahali hapafai. Nilikuwa nafunga kazi, nikapata mtoto mwenye anakuja hapa akaniambia brother yako anashutiwa na mtu mwingine hapa hatumjui. Nikaacha kufunga, nikafuata brother yangu, nikamfuata, nikafika kwake sikumuona. Nikamfuata hadi mahali ana parking gari. Kufika mahali anabaki gari, nikapata buti imefunguliwa, ako hiyo side nyingine ya mkono ya right. Kidogo kabla nimuongereshe, nikapata gari nyingine inatoka nyuma yangu. Nikapita mbio ikasimama mbele ya gari ya matatu ya brother yangu yenye anaendeshanga. Akiuliza mwenye hii gari yako wapi? Driver wa hii gari yako wapi? Nikamuuliza gari gani? Akaniambia hii matatu. Nikamwambia ako huko. Akazunguka. Rĩu ngari ya Onsase na mũndũrũme ũcio ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru, borithi makĩnjĩra kũmenya ũrĩa ngucanio ĩrahanĩkire na gĩtũmi kĩayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mabũrũri ma Kenya na China nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia ũndũire o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia sekta ya thenema kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thenema ya The Bond Season 6 gũkũ Nairobi, barũthi wa China gũkũ bũrũri-inĩ Guo Haiyan augĩte bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũnyitĩrĩra Kenya ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya AI ũndũ ũmwe na tekinoronjĩ cia kĩrĩu mĩthako-inĩ ya thenema. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamishoni kana kamĩtĩ ya thenema gũkũ bũrũri-inĩ Timothy Owase augĩte Kenya nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na bũrũri wa China maũndũ-inĩ megiĩ ũthondeki wa thinema. Producers from China and from Kenya to have more exchanges to have to respond to this new challenge. Kenya and China have a very long-standing relationship, and in film or storytelling, it gives us an opportunity to be able to cement more Kenyan-Chinese stories as we promote our co-production element between Kenya and China. So participating at this event is basically to signify why storytelling is important for job creation, cultural diplomacy. It gives us an opportunity to market our locations and the country. More than that, it gives us an avenue to be able to create an understanding between Kenya and China. We are mandated as Kenya Film Classification Board by the Film and Stage Plays Act to regulate audiovisual content in the country, to ensure that all audiovisual content in the country that is intended for public exhibition conforms to our culture, moral values, and our national aspirations. All content that is meant for public exhibition within the country is also regulated so that children and vulnerable adults are protected from exposure to inappropriate content. The movie that they gave us, we actually examined as Kenya Film Classification Board, and we rated it PG. An implication that when you look at the thematic areas, when you look at the elements that are present and the frequency, it is content that can be consumed by the general public, and at the same time parents, guardians, caregivers can comfortably view it with the children, only that there are few areas where you'll have to explain to the child what you are viewing is just something for entertainment, it's not a reality. Aciari nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria ciana ciao gũkũria iheo ciao marĩ oro anini. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari hamwe na anyiti itemi hĩndĩ ya macindano ma mathako thukuru-inĩ wa Karen Kelly Josta mwena wa Umoja, kũrĩa nao aciari meranĩire kũnyitĩrĩra ciana ciao gũkũra na iheo ciao. Igũrũ rĩa ũguo nĩ meranĩire gũteithĩrĩria ciana ciao mathomo-inĩ ma CBE. The message that I can give the parents who are bringing up children is to really nurture their talents and work with the teachers so that now they are able to know which pathway the learner will choose once they go to junior school. So the parents in our school are very much into what we do as a school. Wamehamasishwa kabisa na wanajua ni jambo gani ambalo wanafaa kulifuata. Mzazi anafaa kutambua talanta ambazo mwanawe anazo, ndiposa aweze kukuza vipaji ambavyo wengi wana vipaji vingi sana. Na kama mzazi amejua mtoto wake anajua mambo ya riadha, aendelee kukuza kipaji hicho mpaka mwisho. Wakati ule tulikuwa tunasema hatutafuata kile mtoto amechagua, umeisha kabisa. Kwa hivyo kama mtoto ameamua kujiingiza katika michezo, tuamue hivyo na tuendelee. Nime notice when you tell a baby come, like cheering the child on, as in hata kama alikuwa na feel ako down, at least akiona wewe ni wa timu yake na at least anaona una, you know, inasaidia, at least inapata mtoto morale. So communication very important. That is what I've learned from the sports day. Si kila mtoto ako talented in the class. There are some who are socially talented. Kuna wale wako wamenyamaza kabisa, but then pale kwa sports they are very okay. So definitely itasaidia kabisa. It's really important to come and show up in such events for your kids. Children are blessed differently in different disciplines, and this is one of the areas where you can come and know probably a hidden talent of your child. Like today, I didn't know she could run that fast. We always run sometimes at home, but I'm in a surprise zaidi. Now you see, once you get to learn something like that, who wouldn't even mind getting another Faith Kipyegon kwa nyumba, ama kama ni mwanaume akina Serema, akina Omanyala. I mean, these are the kind of places where you get to learn that your child can do greater than what they do in school. Kahũa ithei-inĩ inyanya iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya gĩtitũ Gĩthũngũri nĩ marugũrĩtie mũtambo wao mwerũ wa gũcina na kuoha kahũa kao mũbango-inĩ wa kuongerera kahũa karĩa magethaga rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia kana kũgucĩrĩria agũri makĩria na kũnyihia mahũthĩro. Mũtambo ũyũ ũkũhotithia arĩmi o kwĩyendagĩria kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe na gũthondeka baita makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Mũtambo ũyũ nĩguo wa mbere kũgathĩkwo gĩthĩi-inĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Arĩmi a ithĩi 8 iria makonyoraga na gũthĩa kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Gĩtitũ Gĩthũngũri magĩtanya kuongerera kahũa kao riri. Rĩu marĩkoragwo na ũhoti wa gũcina kahũa karĩa marĩendagia ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũrĩa mũikari gĩtĩ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ James Kamau Gĩthuka aratarĩria. Ũhoro wa transport ya gũtwara kwa mira gũtirĩ, ũhoro wa gũthiĩ kwa marketer gũtirĩ. Rĩu kahũa gaitũ gathĩo nĩgekũmenyeka bũrũri wothe, tondũ ona thirikari ĩngĩthengia rĩu mawatho, mũgũri wa kũgũra kahũa nĩ arũkaga direct Gĩtitũ na tũkamwenderia thogora mwega ũrĩa tũgũkorwo tũiguithanĩirie. Ĩĩ, process icio ciothe cia gũtwara kwa mira no irarutwo mbeca, gũtwara kwa marketer no irarutwo mbeca, no rĩu twĩ gũkũ thĩinĩ wa Gĩtitũ factory, mũrĩmi oka gũkũ mbeca icio cia kuma na nja gũtirĩ, rĩu koguo nĩ gĩgũkorwo kĩna mbeca nyingĩ gũkĩra iria twendagĩrio nĩ marketer. Ta kwendia kahũa burĩ nĩ ũndũ wa mawatho marĩa ĩkĩrĩirwo, ũũ no kĩgia hakorwo na bureaucracy, ko reduce atĩ society ũndũ kahũa nĩ ka mũrĩmi. Kamĩtĩ kana memba maiguithania kũrĩa mekwendia kahũa, makendia, maiguithania na mũrĩmi na mũgũri makendia, hatarĩ mawatho mau maingĩ na makĩria kinya magoti. Ũndũ wa kwendia kahũa, mũndũ kũheo license ya kwendia kahũa, handũ magoti makoragwo magĩchanjwo na magoti makoragwo makĩhatĩrĩria ũndũ magoti mau macokaga gũthiĩ kwĩ mũrĩmi. Thũgũrĩ ya kahũa ĩkoretwo ĩkĩagĩra na arĩmi kũrĩhwo kahũa kao wega marĩ na mwĩhoko wa thogora ũyũ atĩ ndũkũgwa. Rĩu magĩikia ihoya rĩa kũnyitĩrĩrwo na ndawa cia kũhuhĩra hamwe na bataraitha nĩguo marĩme kahũa kao wega ona makĩria. Hakĩrĩ ũguo, makĩenda thirikari gũkinyanĩria kĩrĩko kĩayo harĩ mũrĩmi wa kahũa ta gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa Cherry Fund, o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩrio kũrĩha marĩhi marĩa thothaitĩ ciao irandoragwo nĩ mabengi nĩguo mahote gũcoka mũgũnda marĩ na kĩoneki gĩa gũtonga. Ũguo thirikari no twende ũteithio wao mũno nĩ ũndũ wa kũgũra macini ta ici, ona ũteithio wa farmers kũheo inputs kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩgetha mahote kũruta kahũa kaingĩ na kega, nĩgetha ona arĩmi aingĩ na aingĩ mũno mateithĩke. Woka Gĩtitũ na nĩ mũrĩmi ũmwe ũthondekire rĩ, ĩnake ũrĩa ũngĩ ũtanetĩkĩra gũthondeka karoka gagatukanio. Koguo twatua kũrĩhwo rĩ, koguo mararora niĩ ngũrĩhwo na quantity no ti quality. Koguo nĩkĩo ũrakora mũrĩmi ũrĩa nĩ ararega gũthondeka kahũa, arenda niĩ ndĩmũthondekere tondũ tũgakĩrĩhwo ũndũ ũmwe. Once maingĩra laboratory, macame kahũa gaitũ, maigue nĩ karĩa marenda, and then they place an order. So tũgĩthiĩ na mbere, kahũa gaitũ nĩ gegũkorwo na value addition, nĩ gegũkorwo na mbeca njegega. Cherry Fund kuma mĩaka ĩigana ũna, ona hingo ya President Uhuru wa Kenyatta, yahĩtũkirio birioni, tũiguaga birioni 3 ĩrĩa ikũheo arĩmi. Ona ũmũthĩ tũkaga tũkerwo birioni 3 nĩ ciarekereirio nĩ thirikari. O ata rĩu last year nĩ tweretwo nĩ ciarekereirio nĩ thirikari, na mwaka ũyũ no tũrerwo nĩ irekereirio nĩ thirikari. No gũtirĩ ona hera ĩrĩa yakinyĩra mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩtitũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Riboti ĩyo kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra cia Kameme TV. Niĩ ngĩkwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya mũrathime. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tindiai thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana.